Nyali ni ndirathi Nyali kanitha wa ACK witagwo ACK Nyali Mombasa na ndiragikara kou na ndirakinywa mandafu no ndironire muhiki ungi uretagwo Aisha ajira ati ni ageithia ngoni ni nsalimika sana ndirahoyaga namba yake no ndirakimwira ndingiheana namba yake takiri na rutha ni ngiramuneire ni mahea mawira Edo ngedathire arari muiritu muthaka we ko tinya kenyua Edu ngini ukaneana ndigatinde ngiuria rutha aya okay sawa ndanyita no hikire uto no kone ni wira aramwitira ni MC ndina gitoero na muthoni jamutika kimutige ndu wa asiti na aja hindi yo awaja gwake mutiga niki mutirenda mwana uria ungi agaciare kianda no tumutware we togocemania kuu nao Mario nake Omari igue onererio a beachfront property tuone gwaku haruruka ai kamire wera ndu Auntie Truphena riu ri umuthi magundu ni maingi na ciuria ni nyingi ni tukugeria gutako iria tungihota ndirenda twambire umuthi hena ciuria ithatu haha ndirona ithiete gukuhaniriria na ndireciria no cinyitithanie cicokanĩrie hamwe tondu cirari uhoro wa undu umwe no ni uhoro wigie uhoro wa masturbation reke huthire urauga atiriri ena miaka 28 na ni arauga ni akoretwo na gathina gaka ka masturbation na arauga no wende umuteithiriria uria ngika nigetha ahote gutiga tondu ni arauga ni kaundu ekangite we arauga for almost 6 years now yes na hari ona mundu ungi wa another one 20 years akauga ona akiari ona thina ucio iciuria icio ni ithatu ciigi uhoro wa masturbation koguo ni gukionania youth itu ina thina uyu na thina uyu guciria ndiramenya urakiuma ku especially hari mwana wa kahi tondu ngirora ciuria icio rituritio ni mwana wa kahi na kuragituika ni kuiguite ngoni akiuga ati ni kuoya sheria mikononi ngo maugaga ati riu ni kuoya cira ni kuoya kiria watho moko-ini quote and quote riu ndirakimenya uria haramiini undu umwe ngwenda kuga ni atiriri masturbation ni ikoragwo iri addiction no masturbation ndithiaga ika ithiaga na pornography pornography ni kuona video cia wagathoni kana mbica cia urathoni koguo mwanake uyu athie thiini wa pornography ona ri mwire naguo ka respond kana mwire naguo ri o uri urakiona toguo naguo urakireact koguo undu wa mbere ni ati undu wa mbere andu ayothe matumite cireshi cia masturbation ni ati wambe utare masturbation ati ni mitugo miuru undu ria ndirenda kuga ni riri gathaia ingitara ati kuya ni mutugo muru ri ona computer ici cia guku studio jiguona ni ndiracienda muno ni ngwigiririria kuya to ni ndiramenya atiriri wona ndaia ona jigukira haha nacio koguo undu wa mbere ni gutara it's a bad behavior kana ni mutugo tari mwega na ni manoguo uguo ni makionete tondu nikio marakijuria kiuria undu wa keri mambe matigane na pornography kana kuona mbica cia urathoni magetiga pornography kana kuona mbica icio kana video icio na gikiro kia iguru ta 70% ni magutiga masturbation with the same percentage tondu mbica ici nicio iramatwaririra tondu uria marona niguo marenda gwika na ni anini na mwire ni uria wonagio ungionia meciria maku mbica icio meciria makuru namo magutiriga njira cia kuru cia kwenda maundu macio no gagikorwo gika maundu macio na masturbation ri nigetha tutigakihuthire kiria ruga etarareweka ri ni gwikenia kimwiri na wewe mwene tondu ni tui kaingi uhoro wa kuonana kimwiri ukoragwo ri gatagati ka mwanake na muiritu kana muthuri na mutumia reke uthire kiugo muthuri na mutumia no riu ugacoka ugakiona atiriri mundu uyu ri arona na kimwiri nawe mwene iyo niyo itagwo masturbation koguo angitigana na mbica ici kwa ihinda inene ni agutiga masturbation kwa ihinda inene tondu ndari na trigger kana ndari na kiundu kiratuma undu uri ungi naguo
keep busy gutire mundu ukoragwo agika masturbation hari andu mundu akoragwo wika no kona bica wika no gekenia wika koguo ungi manage kwaga guikara wika na muno yuthi uma hau kanitha-ini thio gacario ndungika kanitha-ini ona korwo no kuhata kana na ume oguo uthie for a walk brain ciaku ni gukorwo cie busy na craving iyo ni guthira distract meciria tondu kaingi ciumanaga na meciria yumanaga na brain nayo igatriga mwiri koguo gakorwo kigua ni urenda koguo na tondu ti undu ungikira mbere ya nduri kungihotekeka umire mbere ya nduri ndungihota kuwika na ni ukuhotana undu uri ungi naguo ni wega muno gwika exercises tondu ungika exercises ri energy yo urahuthira kana ki energy ki uraigua tondu gutiri mundu wika maundu maya tureke kwire gathaia ni makoo mena energy nyingi muno koguo energy no ungihota kumionereria handu kana hinya uyu wa mwiri ungihota kuonereria handu na muno gwika exercises tondu ona kurugaruga kwa njari no sawa ni ndirera mundu athie gym ni ndiramenya aingi ni andu anini ona kana kujugu kauma hau ukagitengera na hau uguo itura ria kwanyu kana broti cia kwanyu no anina energy ona ni wathithina koguo na ndugukorwo na hinya wa kwenda gwika masturbation ringi undu ungi angeko hi ni guthukitie health wise tondu kana hinya wa kimwiri tondu ndirari na mwanake ona arathiaga thibitari tondu mwanake ucio araugaga ati ciga ciake ni kuri undu ru ci affectitwo na kauga atiriri ndiraigua te mundu rume ringi tondu ona mathi uguo macemania na iritu barari ndiraigua no kuri undu mundu rume aiguaga ndiraigua no haraitarenda guitarura tondu ndingikimera maundu mothe ru akauga ati na tondu ndiraigua ri ni ati anjikite ru akauga atiriri ni arahuthira nginya ndawa no ndawa icio iramuteithia for a time na ni mwana munini tondu ni mwana wa miaka 24 na akanjira atiriri thina wakwa ri wambiriirie hindi ria ndambiriirie masturbation na ndambiriirie ndi standard 6 primary koguo rugwiciria ni undu woguo ri undu cio gathira ningi hena ugwati ungi anake orona magika tabia eno hindi ria makahikania ni makaremwo kuiga kihiko tondu matikahota ku maintain standard ya mutumia tondu uhoro wa masturbation ri nio makoragwo makinyita na uguo makoragwo makinyita ngegerera kuraihu ri gutire mundu wanje ungihota gukunyita koguo ni makaiguaga atiriri matirabatara atumia ao nio marenda na ndanakorwo na divorce cases nyingi muno thiini wa wabici yakwa no undu uyu koguo ingimera magerie o uria mahota matige na magerie gwika exercises na ngikohi ni uraigua hihi ciga ciaku ni thukangie thie thibitari no thie wane ndagitari ningi undu uri ungi naguo mathi macarie counselor o haria mundu ari acarie counselor njira icio ciothe ngwiciria ni kuhota kumateithia na masturbation is good to also note to ciana cia anake even the girls haha ni undu tukiuritio ni airitu ni anake uri aigoni na ndirakiuga nginya airitu matiikaga ona ni mekaga na ni addiction njuru muno nginya hari mwana wa kairitu koguo o ndathomithia ri ura apply kuri gender ciothe kana we mwanake kana we muiritu koguo ni ciothe tondu ona muiritu onake ri ni aremagwo ni ku maintain kihiko tondu uria we mwene arekenia njire arekenia nayo ri muno mwiri wa mundurume ri no uremwo ni kumukenia na njira iyo koguo kona nakio kihiko ni gieka atia ni giathie koguo ni mwana wa kahi na mwana wa kairitu na tutanauma ha Auntie Truphena ri reke twambe tucoke riu ha internet tondu maundu maingi kana tiriga nyingi ri ungitwiria nyingi ciumite ha internet na mundu ndari kiuga ni aguikara tari thimu na nduri geikara na thimu matuko make riu etakire na internet riu hau naho mundu mwanake kana muiritu akohota gwicunga ati aingira thimu-ini yake ri akahota ku avoid guthie site ni kana maundu maria mangituma ekore agicokerera undu-ini uyu na haha guthie site-ini ri na kiu ni kiuria kiega muno ri oya thimu yaku ni ndikuga mundu ate aikare na murika mwizi no thimu iyo ri he maundu maingi muno ungihuthira na aria nao mokaga kuri nie mena thina ndumeraga atiriri thimu yaku ndugute na thimu yaku ndukwa guthie internet no riu ri thie site iria ingiguteithia
kwina site nyingi muno ta cia motivational speakers ungithii uthikiririe he nyingi muno ungithii uthikiririe nginya ta mahunjio he nyamu nyingi angi ungithii uthikiririe kuringana na line yaku ya wira kana na line yaku ya mathomo kuri aria marathoma ri gerera line iyo thio Google maundu mothe na video cia line yaku ya guthoma na wale hi mararuta wira ri gerera line iyo ya wira ucio waku koguo ri geria woe uthie YouTube handu hothi pornography site gukura thiaga ri huthira internet iyo no ru divert thie kuri ungiteithikira tondu internet ni njega muno na no ikorwo ri ningi njuru muno koguo mamihuthire na gwiteithia wene na ni arionaga mathaa maingi mari arahuthagira kuona pornography ru ari koragwo we mwene agiteithia akiuma internet ni ri ndariguaga guilty uria ingi manjiraga maiguaga na ni maguteithika Good. Ha heno ginake arauga ena miaka 20 oni muiretu arauga ena boyfriend and the boyfriend is HIV positive. No muiretu arauga she is HIV negative. What should I do? Na arauga ni aretigira tondu kaundu gaka ti kaundu angihota gushare na family yake especially arata ake. Ru arorio muteithio uri angika. Muiretu ri wa mbere ni akubatara kumenya what HIV means. Na amenya atiriri wagia na murimu wa HIV ri ni murimu ugutura naguo koguo ti murimu ukurwara ucoke uthire ni gwenda muno aikare thi ecirie amenye kana relationship ino niyo arabatara ari wa miaka 20 ri no gukorwo hi araumirire haha na gukorwo eno niyo first love no abe amenye atiriri mwanake uyu ni kumwenda mwendete kana ni hari araumirire na ningi angiko mwanake uyu ni aramumbureire ni positive kana ona njira iria aramenyire ri ni akibataire kumenya atiriri wona monana na mwanake uyu kimwiriri onake no akugia mukingo na agia mukingo ri akwambiriria kunywa dawa ici mwanake areka atia aranyua ingiamba kumwira atiriri ugwa retigira kwariria mundu ri ni acarie mundu aririe na ni ekaega tondu no wakinjariria no ningienda kumwira atiriri abe ateki break na relationship ino tondu already we ti positive na nake enough ti positive no tondu riu ena mundu positive ri eciria atiriri ni ngwenda gutuika positive onani ni ngwenda guthii rugendo ruru mwanake wakwa arathi mwanake uyu ru ndirenda arathi ni ngenda kumwira ati relationship ino ri abe atigane nayo eciria uria kwenda maisha-ini ni ngenda agie na mundu negative tondu onake we mwene ni negative ari ungi hana ake arauga no wa miaka 27 arauga hey there na girlfriend no girlfriend iyo akauga she cheated on me na akigia na nda ya mundu rume ungi na arauga ni matiganire no ni aremetwo pio kuriganirwo na kumuruta meciria ine make riu arendo muteithie koguo muiretu ri already ni ena ni ageire mwana wa mundu ungi koguo ru haha relationship gatagati gake na muiretu uyu koguo turari uhoro wa gutigwo kana gugiteo uria makiuga undu uri ngenda kumwira ni atiriri wa mbere etikire ni mutige tondu aga gwitikira ona aga gwitikira uguo niguo kuri na etikire atiriri tuwe wathurirwo ni muiretu uyu muiretu uyu ni athurire mundu ungi na agitikira kugia mwana nake koguo abe etikire however painful it may be ono kono gwitikira maundu undu cia kiriraga ni ndimeraga ona moka wa afisi that is the sad reality na no nginya witikire wa mbere wi mutige tondu ndungihota kwenda mundu utakwendete undu uri ungi naguo uhoro wa mwanake uyu kira kiratumare mu ni kumutiganiriri kaingi kwagia na uhoro wa ndigano ri kana break up ri uyu wa tigwo ri ni emenaga na kaigwa tatagiriire na ringi akambiriria gwi compare na mwanake wa muoya na akona we tena kasoro ningenda kwira mwanake wa atiriri ndwatigirwo tondu wi muru ndwatigirwo tondu hihi ni watigirwo kirumi ni mundu ona ningi ndwatigirwo tondu wi mucongi no watigirwo tondu muiretu uyu ni athurire gugutiga na kaingire tutingihota gu control choices cia mundu koguo tondu muiretu ni athurire gugutiga ri na ndungihota gu control uri athurire ri itikania na choice yake na kaingire choices icio ri citinditamainaga we uri ohana koguo ningienda kwira mwanake wa atiriri urio mwanake wa bata ona o uria wari mbere ya relationship ine yanjie urio muthaka na no agiriire
na within no time wetikira gutigana na relationship ino from your brain kana from your mind ni ugucemania na muiritu ungi uri ugukwenda o uri ohana no uri otagugutiga agie mwana na mundu ungi koguo undu uri ungi naguo reke ngwire gathaia kwagia na break up ri andu maririkanaga affect uri aririkanaga maundu maria mega marahapenaga wendo-ini ucio hiyo gakiririkana na mathia munyitanite moko uria mwagithia Uhuru Park ndio kathuku ici no mathia Uhuru Park ni rahingũrirwo ni rega kũhingũrwo riu icokereirie mihango okay ugakiririkana uria mwathiaga boat-ini uguo no andu aingi ni magaga kuririkana the worst memories na kaingi yuthi yo iguka wabici gwakwa ri ndimeraga atiriri tamba uririkane the good memories ugakiona ni a light up ni aririkana ni ekatia ni aja gucimera gacoka ngamwira atiriri taririkana the worst memories uririkane hindi ria agutigire uririkane hindi ria amuire gukorwo na mundu ungi no uririkane hindi ria amuire kugia mwana na mundu ungi agigutiga wona wa balance mahinda moru na mahinda mega ni ukuhota gwika atia kumutiga koguo ingiuria mwana kio atiriri athi acarire atathi andike the best moment tondu na noguo ngimeraga na mwena uyu ngiri andike the worst moment ni akuhota gutiga muiritu ucio na ni akuhota kuga atiriri kaba uguo ndakimutigire tondu ndingiaki kaba uguo agithire tondu ona agithiire ndingiakimuhotire ahana atia ahana uguo undu uri ungi naguo ngwenda kuga tondu mbeu njithi ni raninwo muno ni break up especially boy child matirahota guthonga airitu kuri undu marathonga airitu ni marathonga na rua marathonga na ndaigua makinjira ati marathonga ta ambulance ambulance no ithongaga ikiriraga ati uguo marathie makiriraga uguo magithongaga athiete anasonga mbele no ri ni kwenda kwira mwana wa kahia atiriri gutigwo ti kuga ati we mundu miserable gutigwo ni kuga atiriri o wa gutiga ri ni atu itua ria gugutiga na ndungihotire kugia na control na choice wa make koguo itikira no menya ati ndunatigwa ati tondu hihi ndukona mundu ungi no ukuona mundu ungi koguo riu ni kinya ingenda ni makinya ingenda we na ngukihopu ni aguteithika twambe tucokie giki tutanaikeria urauga ni wa miaka 28 na ni aranditi muiritu amutigite tu na mwaka umwe she is 27 na matiambaniirie tene mambaniirie Januari ya mwaka uyu no akauga atiriri theirs is a long distance relationship gwicira ari umwe wao tari bururi-ini no akauga atiriri ni ara discourage muno ni aratake na kerwo age gap yo ni nini muno riu akauga aru atiri Auntie Truphena ta ndeithie tondu andu othe maranjira age gap yo tutiganite na muiritu ni nini muno ati batie gwetha mundu munina nini gukira uguo mwaka umwe tondu mwanake niwe wa miaka 27 no wa 28 no wa 28 na kamwiritu no wa 27 ndiguciria iyo ni age gap ina nene tondu no mwaka umwe age gap hihi ria ngisikia mundu ri ni kuma hihi miaka 10 kwambata tondu mutiguikara mu stage imwe ni murionaga he maundu age gap iyo ni affectaga especially mwakura na mwambiriria kurera ciana no eno ya mwanake u tondu ona muiritu akire munini kumukira kaya rakenda gukira muiritu munini atia mwanake uyu ri ni kuonania ni endete muiritu uyu tondu konda mwendete ri hindi ria anake amaro kana hindi ria aratake maramwira acarie mundu ngiri ni angiri aracaria koguo mwanake uyu ni gwenda gukwira atiriri thie na mbere na kwenda muiritu ucio tondu ni uroneka ni umwendete age ya gukorwo muiritu ni munini nawe na mwaka omweri iyo hau hatire handu harokira tondu muiritu akiri o munini na ndakiri munini ningi kuri undu angikinyiha ningi anyihe biu so ni ndirona relationship ino isawa ingiuga mathio na mbere na angikono arata angikohi hi gutiri undu ungionete thiini wa relationship ino kana hatire na red flag akorwo no arata maramwira atigane nake ri ni atigane na arata kirindi no kiria kimwe kwa alikuwa hindi ya kiria kia mutha na ringi arata acio maramwira metereirie mureke uguo ringi mamuoe na tondu mwanake oni endete muiritu uyu ri wendo niguo urabatarania thiini wa relationship ingimena matwarane rugendo ruru rwa relationship hamwe makinye handu makioneka no magiake muci hamwe Thank you Auntie Truphena. Reke tuikirie kidogo ni tugucokereria rio muthi ciuria ni nyingi no tugucokiria tukuhotana kuringana na mathaa maria twinamo kone gwa kameme kayo ka muingi riu ni thaa 11 ina ndagika 46 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika
Jordan College of Technology Thika. Neturagwitina intake nenea 11th March mathomo-ini ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretary, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, driving na igenyi. Kwiyandikithia thiini wa intake itu ya 11th March. Tuma ndumiriri ya WhatsApp kuri 0723 111 999. Kana utusherere campus itu jero Jordan Towers, Thika Town. March intake nirathie na mbere. Beja tugira si happy biliana itawana 55. Count in the haria kameme. Beja ge kira shiringi 99. Tuko na 300k. Yes. Uranagereria hotani ya shiringi ngiri magana matatu tutanaumira thaa thinacara na ikihanda thaa 11 na ndagika 50. Yo ni ndagika ithatu iroka kwina bonus cia 60,000 Kenyan shillings. happy biliana 91 55. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Jumamothi eno shamania na timbre remboka kuria Ruiru Kiambu County thiini wa mugundo retwo Oaklands muthenya wa kuheana taito cia taratibu phase 2 ni ukeyumirio shamania na atangathi wendete kameme kau ka muingi Kamau Kamlesh na Prince Saimo na oho rwimbo ringithirio ni kamwana wa Jeni. Ni Jumamothi eno title handover ceremony ya Oaklands taratibu phase 2. Kameme kayukamo tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega doldo 106.7 FM. Kayo kamoinge. Ikihanda munyugi ithaa riri mamwe maria turaharirio ni metha ito ya mohoro ni ati muthikabu Margaret Wanjiru gukirira thirikari thutha wa kanitha wake kumomorwo mwena omwe. Aiwa kiuga kwaja riu kiama kiria kirathana. Yomwe wale mandikire kioneki. Kia mucie munene wa Nairobi. Kiriwa. Mamwenyeria. Aya. Haha. Ndegire ngane wire magerie kuhutia gake. Na twarithia a boda Juja kuruta mukana wa kuoya watho moko-ini mao. Macio na mangi maingi nimo tuguthomerwo na ciehanda thinacara tuguthomerwo ni Mwaura Baba Jiko. ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kayo kamoinge ne Kameme FM. Kameme.
kameme kayo kamwingi thinacera tigitie ndagika kenda tukigangara njitagwo board chair Gathai Dennis. Good evening, njitagwo Sekjeni Goni Watho Ita. Thiini wa studio turi ona Auntie Truphena. Na maundu no maingi Auntie Truphena. Iria tukuhutia maria tukuhota muthenya wa umuthi kuringana na mathaa maria twi namo. Tugicokereria ciuria-ini ri. Ha heno ngerauga hi Auntie Truphena. I'm 23 years old. Married to a man I met on Facebook. He's a good man, hajawahi nionyesha madharau, lakini anapenda wanawake sana. Na wasichana hushinda wakimpigia simu. Na nikimuuliza nasema hao ni cousins wake. The problem is nilipata mimba, sahi niko na mtoto, bado sijui kwao, na yeye alikataa hata kuja kwetu kuongea na maadhi. And I'm not comfortable. Jamaa sijui watu wao na sijawahi guza. I'm tired of his behavior. Should I move on with this relationship? Leo we mwire tu no miaka 23. Na wendo no wa Facebook. Na niguo ndirera ndewe no njithi wendo wa online. Mambe mawimenyerere muno. Tondu wendo wa online ri murona mutioine. Na tondu mutioine ri wendo ucio ni ukona miaki muno tondu psychologically ri mundu ni endaga kuona mundu uri atariona. Kogwa kwira hai ni uramwira hai tondu ti mundu oi. Kogwa kwina ki interest keu na wendo muingi uri nyonete wa online ni ate wendo ucio kaingi ndurarigiriria wega. Ni ndirauga wendo ucio ni muru tondu gukirio mahikanirie na online but ni wendo ubataire kumenyererwo muno. Tondu ru ungiona muiretu ungirona muiretu uyu ri mendanira Facebook mendana Facebook ri ni oywo na thutha wa kahinda kanini ri ni ohanda na ni agia mwana. Kogwo kona hihi gucungirira gwa kihiko gikiri gwokanire hihi na kuohanda tondu ni maundu mekirwo na ihenya. Kogwo nikio atari atonire nginya aciari a mwanake. Na kaingi andu aethi aria mwiciragia ate hihi waingira kwa mwanake na mwahikania ate hindi yo nirio ukonio aciari maundu maria atekire atakuhikitie ni hinya muno akimeka ona kuhikia. Tondu hindi no mutahikanitie ri we nirio koragwo na bargaining power kana nirio koragwo na hinya wa kumwira atiriri okorwo ni uranyenda njikirona okorwo ni uranyenda ndwara gwa aciari okorwo ni uranyenda ni tuthie gwitu uguo ndaciria no angikowe wa muona weciria reke thie nyingire wona ndaingira ku tondu no ni mutumia wake. Kogwo mwiri tu ni gwenda kumwira hena possibility ukorwo we nduri mutumia wake uri hasa. Na hii ni kirarega gugutwara kuri aciari tondu aciari moyo ungi kana gugikorwo kwina ungi na karega nginya guthi kuona aciari ya muiretu na karega nginya guthi kuona eni tondu riri akiri na hihi ndakiri na ligo wife kana metagwo good wife kana atumia mburi no ko ena mutumia ungi ningi ungirora tabia ya mwanake o ningi ahikiire ri o uria amucaririe Facebook ri ni kuonania kuri angi aracaria tondu nitakuonania kimarutaga kugoru akajia kumahurira kumahurira thimu. Kogwo aingirite kihiko no tita kihiko ni kihiko kina serial cheater. Ni igwa ni kuri andu metagwo serial robbers. Uyu ru nake akahana serial cheater. Tondu riu ri no akiona riu ti muiretu umwe ena airetu aingi muno na muria gakiuga no my cousins giki kihiko gitire no theri na muiretu ni gwenda kumwira atiriri ecirie wega muno amenye kana hihi aikarite kwa mundu uki kana thutha wa ndagika nini ona akenia guka kurutwo tondu no ko ringi ningi nigetha ona onge Facebook mweru aguka gwika atia kumuingiria. Kogwo ni gwenda kwira muiretu atiriri marie na mwanake uyu mamenye kana relationship ino rerete direction iriku. Undu uri ungi ni ati angiko fiu ni araigua ni aratwika disturbed ni undu wa cheating ino ri abataire kumiona ta red flag tondu ru ningi mundu kwendete ri gutire hindi ningi angikorwo ni araguchiti maitho-ini na no akigua no waingi na ni gwenda kuga wendo wa online andu maronanira online maronanira Facebook na Snapchat ikara ihinda inene muno gigatwika committed naguo
tondu wendo ucio niguo uratuma nginya andu moragwo gathaia na guku BNB tondu muonanire na mundu ambiriria gukwira uria wi mwega na ki ru mukionana already mwe charged muhanete ta andu matulanitie miaka na ni kawendo karaina taru mwire tu ona ngeturana no komati aninire mieri eri wendo ini wa Facebook ni wendo wa maratathi uria wainagirwo ni Kamaru ni wendo wi muhiu kamuiro menyo uria kurathire ugakora ni wikire atia ni wihingicire koguo ni gwenda aikare thi na urie mwanake uyu marriage itu ithiete nginya na no wega riu aini vovu aciari ake auga ni ndahikire na kuria ndahikire mwanake uyu ni ararega kundwara ki kwao eni tondu riu ndungigeikara kihiko-ini utoikaine ni mundu kiu no gitirwo kia ngungo niki ona tu mabebe-ini ni ngungo turikie na giki ndiona mwa urathundia une mwanake une mwanake ruga atiriri 24 years old Auntie Truphena nisaidie hapa na usaidie my comrades 24 years old nimekuwa na girlfriends wanne and these ladies of nowadays very materialistic mnajuana na mtu kidogo kidogo mara babe twende out mara pizza mara photoshoot all sorts of anasa za hii dunia na wewe unataka kujijenga polepole mule watoto vizuri please ni advice and my comrades wa mbere ruri anoigwa ni agikoretwo na iritu kadhaa koguo na mwanake onake ari ona kaundu onako gakwenda iritu aya haya ni acoka ningeuga airitu thuku ici ri noigwa kuringana nake arauga ati ni andu mendete indo ati muonana nake ri muthi photoshoot mukahurwo mbica muri inywe ri na Friday muthi out na Friday ri muthi out hena gutengera sira basi yo niratengera muno ni sira basi rathi itengeretio ithire na ihenya no ni gwenda kuga atiriri airitu ega mekuo muiritu wiguragira airtime muiritu wiguragira muiritu irihagira rent na muiritu na ndona kairitu karia gakoragwo haha gagikena muno tondu akandika mwega kao muthoni wa wanja kwina muiritu urerihira rent kwina muiritu uregurira bundles na kwina muiritu ureikira maundu maingi muno kimbeca no airitu acio tioneki maroneka ni mwanake uria nake we wamwite gweterera mwigirireku na riu ni kuga atiriri mwanake patient no ti mwanake urathi utengeretie andu na guku street tondu ni ona uria hana ni kuri mundu reungire ati anga mahana beceni ona beceni yori agathie tengeretie airitu acio maroneka ni mwanake very patient kana mwanake wiharirie gweterera koguo reke tutige kuga generally ati airitu acio ni oru no aingi ao niguo mahana no ni hari na ka percentage karerehira maundu macio mothe no karoneka ni mwanake nake uria wiharirie gweterera na riu angiko no akigwa enda na ari ona ndangieterera ona wagatano akuona utocio ndarakiwa maracemania getio pizza eni tondu ariri aragicaria andu ndu riu ndarahota gweterera no ni gwenda kwira iritu atiriri mwanake TATM angiko we nduregurira pizza tiga kuga ugurirwo ambothi wigurire angiko we ndungitwara photoshoot tiga gutindo kiugo twaro photoshoot tondu riu ri urakora muiritu araikara tumaica twathi no tondu ni endwo ri riu akambiriria eta muyoyo ngi ati ni ndwara photoshoot akatiriaga jackpot estate yetagia smucha no riu mwacemania haha uguo Kafedeli arenda burger. One arenda burger. Na ndangigurira. In fact ona ingi mana chonga viazi. Tondu mari hagi maga kugurirwo kana mwanake ahepa no yona no marahepa aikia maitho biru agacekeha akamwira reke thi haha hore thimu kana thimu igia na network aya tugathi washrooms one agathi airitu acio marachonga viazi ikarale leni-ini yaku etia kirio ngihota kwirihira yes na okoro ndwiguragira pizza tiga gutindoke he mwana wene stress ati ngurira pizza angiko nduthiaga photoshoot oya thimu yaku wihure mbica uiganire reke tutige kuigirira mwana wa kahe maundu maingi murigo muingi na ucukure fair ni tondu ru mwana kiwarauga atiriri no tukenda kuhikania tugakihikaniria ku nake muiritu wa kwenda pizza na kwenda ki umenye tondu itironwo ni mwanaka wa rika riaku
umenye kahinda gaku no gathire gakuhika wetereirie ro gagiuka na pizza kayo tangioyo uyu mwiyake hamwe angikora ifu yoretie we nduregurira we uthiaga na kabambe na mwana kena haha uramwitia nganduri arenda iPhone ura expect mwana ke arute ku ningi nigwenda kwira iritu ati gukorwo we mundu wanja ndikuheaga power ya gutua mundu rume ATM being a woman ri iyo kauga ni ati ni agirirwo ni kundora wirore reke tuge na culture ya kwirora tutige gutua ati arume no mena uigiririku wa guturora aba wirore nigetha nawe ororwo koguo airetu a pizza na mero maruge ngima makoragwo na ndore ciko cikinyite haha riu ona mundu aruge ngima na ndaramenya ngima uri arugagwo arangugo ta riu kuri ungi uranjiraga ati arangugaga ati akagugo acamukia mairi amukia karora step wengi agekira mutu akawarora riu acio ni wairitu ara meku ona gukire meho ona sitting room iria ri githeruka riko ri ena thimu igiri riu ni ara video call iria na ndego iteka rira iteka sitting room video call ara kana ri therukire thimu ini eno no menye ni mitugo ya kwigirira airetu kuri airetu marerirwo wega no riu ningi ni marenda kwigirira simply because ati tondu we ni mundu wanja new world order yes riu koguo ri mwanake akorwo ari patient fiu na ni akuona muiritu muthemba uria mwega ucio ndirauga tondu airetu mithemba miega meho no marono ni mundu wina wetereri wetereri fiu weterera ndetereire itaguthethuka thina cana na ndagika igiri mathaa maitu ni mathirire makwigangara reke twikirire gaturuma hau ni tugathie na mbere next week na nigwenda kwira arumiriria kwa tiriri social media handles ciakwa ciho ni muona ni ndiraruta ciuria o hau koguo mutume ciuria fiu na mulike page yakwa na ni mara like muno ndauma haha ndirathie ngakora page yakwa thiete muno muthio na mbere na kuni like Twitter na Facebook na TikTok na TikTok ni daranaga ihinda inene ona gukira riri ria kamera koguo ugoka ku ugathikiriria he mwanake witagwo Lorenzo na kunjirite ndaga kuga umuthi ndi ati ona no age kunifollow kanetagwo Martin amuthikagiriria o hindi na njira ndimugeithie muno asante thank you Auntie Truphena hau hangi ni tugathie na mbere next week asante sana okay thank you